Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma kerĩ ma Paũlũ kũrĩ Athesalonike 3 kamũhari ga 6 nginya ga 10 ga 16 nginya ga 18. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩu nĩ tũkũmwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũkũmwatha atĩ mũtigatwaranage na ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa igũũta na arĩa matarũmagĩrĩra maũndũ marĩa twamũrutire. Amu inyuĩ ene nĩ mũĩ wega ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekanagia na ithuĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatũũraga na inyuĩ tũtiaikaraga tũtekũruta wĩra, ona tũtietĩkagĩra kũheo kĩndũ gĩa kũrĩa oro ũguo tũhũ nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Twarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo tũtigatuĩke mũrigo kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu. Maũndũ macio tũtiamekaga atĩ tondũ tũtiarĩ na kĩhooto gĩa gwĩtia ũteithio witũ, twamekaga nĩguo matuĩke ma kũmuonereria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Hĩndĩ ĩrĩa twatũũraga na inyuĩ nĩ twamwĩraga kaingĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarutaga wĩra ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Na rĩu Mwathani o we mwene thayũ aromũhe thayũ hingo ciothe na maũndũ-inĩ mothe. Mwathani aroikara na inyuĩ inyuothe. Nĩ niĩ Paũlũ ndandĩka ũũ na guoko gwakwa. Nĩ niĩ Paũlũ nĩ ndamũgeithia. Ũguo nĩguo njĩkĩraga thaĩri marũa makwa mothe, ũguo nĩguo nyandĩkaga. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku, we nĩũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga na gũtũũra ũtũũre o na wega. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩarĩrathimagwo. Mwathani arokũrathima arĩ Zayuni, wonage wega wa Jerusalemu matukũ mothe ma gũtũũra muoyo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Mũndũ ndatũũragio nĩ mũgate tu, atũũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 23 27 nginya 32. Yesu akiuga atĩrĩ, kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ, hinga ici! Mũhaana ta ũrĩa mbĩrĩra cionekaga irĩ thaka ihakĩtwo coka na igũrũ, no na kũu thĩinĩ ciyũire mahĩndĩ na mĩĩrĩ mĩbuthu. Muonekaga na igũrũ mũrĩ ega nĩ andũ othe, no na kũu thĩinĩ mũiyũirwo nĩ ũhinga na mehia. Kaĩ inyuĩ arutani a watho na Afarisai mũrĩ thĩna-inĩ, hinga ici! Mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mũkagemia mbĩrĩra cia andũ arĩa maarĩ athingu. Mũgacoka mũkoiga atĩ korwo mwarĩ muoyo hĩndĩ ya maithe manyu, mũtingĩekire ũrĩa meekire makĩũraga anabii. Nĩ ũndũ ũcio nĩmwĩtĩkĩrĩte atĩ mũrĩ ciana cia arĩa mooragire anabii. Mũtigĩthiĩ na mbere mũhingie maũndũ marĩa maithe manyu maambĩrĩirie. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paul akĩandĩkĩra Thesalonike aramera matige kũgĩa ngwatanĩro na igũũta na aregi a ũhoro ũrĩa wa ma. Korwo mũthure Paul nĩoĩ Gĩkũyũ, ngwĩciria nĩangĩamerire tigai ngwatanĩro nao tondũ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Aramataara marũmagĩrĩre maũndũ marĩa mega na makoragwo me mũhiano mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa Paul aarĩ mũhiano mwega kũrĩ o. Niĩ nĩ ndaigua, we nĩ waigua. Nake Yesu ndarakinyithia Afarisai na andĩki marũa thĩ. Korwo nĩ ta rĩu Yesu angĩamerire, menyai ũrĩa tũgũikarania na inyuĩ. Tondũ Yesu amaroraga akona ũhinga ũrĩa marĩ naguo, akamaiguĩra tha. Na akĩmaarĩria na ciugo ici nditũ ũguo, endaga o magarũrĩre mĩthiĩre yao ya ũhinga na metĩkĩre amarute wĩnyihia. Yesu endaga magarũrĩre, amathambie ngoro ciao, nĩguo handũ ha kũnunga ũbuthu cigakoragwo igĩtararĩka mũtararĩko wa ũthingu. O na ithuĩ Yesu nĩatũroraga na akanyitwo nĩ kĩeha ona ũrĩa ngoro nyingĩ cigacĩtio nĩ mehia. Na wendi wake mũnene nĩ gũtheria ngoro citũ na atũtue ciũmbe njerũ. Kwa ũguo igua ciugo ici cia Yesu ciĩtarĩtana rĩa kwerũhia ngwatanĩro yaku nake, na ũkorwo ũtuĩte itua rĩa gwĩtigithũkania na ngwatanĩro cia ekinaĩ. Nĩtũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, gucĩrĩria ngoro citũ nĩguo ciĩgwatĩre ũũgĩ wa Roho Mũtheru, na nĩguo tũhote gũthuura na kwenda na kũrũmĩrĩra njĩra ciaku, na tũhotage gwathĩkĩra kiugo gĩaku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ, wĩtĩkia witũ.